Nĩ thengio mũno, na reke rĩu tũrore maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na thikũ 2 hetũku, ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene mũno kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ seneta wa kaũntĩ ya Meru Mithika Linturi, akĩgeria gũtarĩria ndeto ĩrĩa aracokire kuga nĩ atĩa arageragia kuga. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, reke tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ ĩyo, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe wa bũrũri, NCIC, gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe Wambui Nyũtũ, akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthiĩ na mbere. Na ngagĩkũnyita ũgeni mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra mũno na njĩra ya hakuhĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ tuonete atongoria matiganĩte, ũmwe nĩ ũcio ndagweta, na gũkĩrĩ na atongoria angĩ. Nĩ tũronire mũtongoria ũngĩ kuma mwena wa Thika akĩaria mĩario, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ atumia ũrĩa magitĩrĩtwo. No ningĩ NCIC nĩ atĩa ĩreka, na hihi ona gũtuĩka nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri, makĩria ma gũtũma ndũmĩrĩri na kuga atĩ nĩ tũreka ũũ no ciĩko ici nĩ cironekana wega kweri? Asante sana, na nĩ ndakena mũno gũkorwo gũkũ gwa Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩmwendithĩrĩrie mwaka mwerũ mwega, na Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Na ngĩcokia kĩũria gĩaku, nĩ wanjũria NCIC ĩreka atĩa nĩ ũndũ wa kũhakikisha atĩ bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo na thayũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka. Wa mbere, nĩ ũndũ wa andũ acio makoretwo magĩcogera ngũĩ na kwaria mĩario kana gũtũhũkwo mĩario ĩtarĩ ya gĩtĩo na ĩtarĩ ya kũrehe bũrũri witũ hamwe. Kwĩna Mithika Linturi ũrĩa NCIC nĩ agoka NCI, gwitũ NCIC on Wednesday, na nĩ tũnyitanĩire na DCI, nĩ tũnyitanĩire na DPP, nĩ tũnyitanĩire na magoti, na nĩ tũrahakikisha atĩ kesi ĩno yake nĩ gũkinya nginya mũico harĩa kabere. Kwĩna mĩario ĩngĩ ĩratũhũkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Onyonka, ũcio nĩ wa kũrĩa Kisii, nĩ wa mwena wa ĩtagwo Kieleweke. No, no, mwena wa ODM. Mwena wa ODM. Nĩ wa mwena, nĩ mũmbunge wa ODM. Mũmbunge ũcio onake nĩ araririe, aracokagĩria Linturi, no onake akĩaria ena elements cia kũ-incite kana kũhana ta arera agĩthiĩ onao mokĩre na merĩhĩrie maũndũ ta macio. Tũtingĩtĩkĩra ũndũ ona ta ũcio onaguo. Kwĩna njĩra iria ithondeketwo nĩ watho cia kũhota gũ solve macira ta macio. Na gũ solve macira ta macio ti gũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ kũ incite andũ na kwĩra andũ ona inyuĩ ũkĩrai mwĩ defend, aca. Kwĩna mĩario ĩngĩ very unfortunate, na ngauga ũũ ndĩ mũtongoria mũnini wa mũirĩtu na ngaria on behalf of atumia arĩa othe me ũtongoria-inĩ. Kwĩna mĩario very unfortunate ĩraririo nĩ Bishop Gakuyo kũrĩa Thika, akĩruma madam wĩtagwo Alice Ng'ang'a, akĩmwĩraga nĩ aiyĩte itĩ kĩ, akĩmũrumaga na ciugo cia ũrathoni itangĩcokera haha mbere ya kamera ĩno. Na njuge indo maũndũ ta macio onamo ti maũndũ tũbataire gũkorwo tũkĩona, tondũ andũ onokorwo nĩ gĩtĩ maretha gĩtĩ kĩmwe, nĩ methe gĩtĩ. Wanjikũ nĩwe ũkauga makaheo mũndũ gĩtĩ kana matikahe mũndũ gĩtĩ. Koguo nĩ wega gũkorwo na modesty na mutual respect. Leaders nĩ mabataire kuonania atĩ nĩ maratĩana onao enyewe. Thengiũ mũno. Reke ngorwo ngĩkũria kĩũria hau, no akorwo ũgĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa NCIC gwĩka. Atongoria nĩ maragĩtwo kũrĩa hihi magakĩhũngwo mahũri. No ningĩ ũngĩrũmĩrĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria mĩario ĩno, kamishina, nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mateta ma atĩ NCIC ĩhana ta ĩtarĩ na mahinya marĩa mabatiĩ ma gũkorwo ĩkĩruta wĩra wayo na hihi kuonekane kwĩna umithio. Ndiũĩ ũngiuga atĩa hau ũguo. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ta gũtarĩ na ũigananu hoka nĩ atongoria a ũteti mwena ũyũ na ũteti mwena ũyũ, gũgakorwo rĩngĩ NCIC ta ĩronekana ta ĩtarakorwo na ũigananu ũcio, ndiũĩ ũngiuga atĩa. Mamwe ma mahinya marĩa tũhetwo nĩ ma gũthuthuria, na gũthuthuria rĩ, tũtigũthuthuria ithuĩ twĩ ta NCIC, tũtegemeagĩra DCI. Nĩkĩo twĩna officers kana andũ arĩa marutaga wĩra kwa DCI me obici itũ. Twĩna officers aingĩ mũno me obici itũ me seconded kana marutagĩra DCI wĩra. No me obici itũ, marehetwo obici itũ matũteithie na wĩra witũ. Kuma hau tũkarutithanagia wĩra na DPP, tondũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ, mũcirithania mũnene nĩ Office of the Director of Public Prosecutions. Koguo ithuĩ twĩ ta NCIC tũtingĩthiĩ igoti-inĩ, tondũ ĩno nĩ case ya public interest. Koguo hau rĩ, no nginya tũrutithanie wĩra na DPP. Ningĩ twauma hau, magoti ti maitũ, igoti nĩ rĩmwe, nĩyo judiciary. Kĩci citũ rĩ, twathondeka kuma kwa DCI tũke kwa DPP, ningĩ tũgathiĩ harĩa igoti-inĩ kũmera mathikĩrĩrie cira witũ. Koguo ũkona step ici ciothe rĩ, nĩ ihanaga nĩ, kana nĩ itũmaga cioe kahinda karaihu mũno kesi ĩngĩgathira, na andũ makona atĩ NCIC ti ta ĩraruta wĩra wayo, kana makesi maya mũndũ anyitagwo akarekio the following day, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Ngera andũ atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo na patience. Na 2 months ago, kana mĩeri 2 mĩthiru, nĩ tũraikarire thĩ na Chief Justice, na aratũ promise atĩ nĩ ekũiga magoti mana specifically ma gũthikĩrĩria hate speech, atĩ igoti wathiĩ kũu nĩ rĩa hate speech, o ũrĩa kwĩ igoti rĩa anti corruption na ũrĩa kwĩ magoti ma ciana na maũndũ ma environment ũguo. Koguo magoti maya mana niĩ ngona nĩ mekũrehe ũcenjia kana ũgarũrũku thĩinĩ wa ũrĩa hate speech cases ikoretwo igĩtuĩka sorted out. Tondũ no tũtũire no kiugaga ũguo, commissioner, nĩ kwarĩ na rĩandĩkithia rĩarutĩtwo nĩ kamĩtĩ kana nĩ NCIC, na hihi no tũtarĩrie haha wega ũhoro wĩgiĩ kũheo mahinya ma gũthitanga, handũ ha cira umage kwĩ NCIC ũkamba gũthiĩ kwĩ DPP. Kwĩ DPP, mũkorwo mwĩna mahinya macio. Hihi ndiũĩ ũhoro ũcio ũkinyĩte ha? Ũhoro ũcio hena bill ĩ mbunge, no andũ maririkane atĩ ambunge o aya marathondeka mawatho, marathondeka bills, no acio mararumana ũrĩa mekwenda, no acio mareta andũ madoadoa, no acio mararuma atumia. Koguo matingĩtĩkĩra gũteithia bill itũ ĩthiĩ mbere na ihenya, tondũ nĩ moĩ nĩ geka atĩa, nĩwe ĩgoka gũtema marĩa mbere. Koguo nĩ tũra push mũno na tũkamera metĩkĩre atĩ watho ũyũ ũke into place, nĩgetha, na nĩ bill thaka mũno, tondũ ta rĩu case ya hate speech nĩyo thaa ici ĩna mũndũ angĩohwo mĩaka 3, no tugĩte mĩaka ĩyo yongererwo ĩkorwo 5 ona kana 7, maũndũ ta macio. No gũtirĩ kuohwo mũndũ wĩ gatũ kana hihi mũteti arĩa hihi mohetwo nĩ andũ Nĩ kuohetwo andũ matatambũrĩkĩte? erĩ. Nĩ kuohetwo andũ erĩ, na andũ acio erĩ rĩ, ti andũ atĩ moĩkaine mũno, nĩ andũ mekĩte incitement na kũu in the villages. No macira maya ma andũ aya anene, politicians, na andũ ta Robert Alai, nĩ mahotaga gũthiĩ makahenania mawakiri mao, magathiĩ makahenania igoti, maũndũ magathiĩ kahora na maũndũ maingĩ maingĩ. No rĩu Nĩ ta kuga hihi NCIC ndĩrĩ na mawakiri a gĩkĩro kĩa igũrũ, kana nĩ ta kuga NCIC atĩ ĩna mawakiri mega, no ũmenye wathiĩ harĩa igoti-inĩ, kesi ndĩngĩthikĩrĩrio mwena ũmwe, no nginya ĩthikĩrĩrio mĩena yerĩ. Koguo mawakiri marĩa mathiĩ na marege gũka igoti-inĩ kana maheane excuses, maũndũ ta macio rĩ, magũthũkia cira rĩ, ũkona nĩ kũrathiĩ kahora hanini. Nĩ tũkuona maũndũ maya makĩhinga, maya mũreka makĩhinga ihinda-inĩ rĩigana atĩa? Tũtigĩtie mĩeri 6 gĩthurano gĩkorwo Already gĩgĩtabanio. Already nĩ marathiĩ na mbere. Sorry nĩ gũgũtinia hau. Already maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere, magoti mau mana nĩ maheanĩtwo nĩ judiciary. It is just starting to implement. Na tukĩrĩkĩrĩria na njĩra nguhĩ, atongoria aya mwĩna ũira wao atĩ nĩ marĩkĩtie gũtuhũka mĩario na rũmena na ĩngĩgayũkania a Kenya, nĩ magakorwo irebe-inĩ kũringana na ũrĩa mũrutaga wĩra ta NCIC? Ĩĩ, ũrĩa tũraruta wĩra ta NCIC, nĩ tũĩ EACC kana Ethics and Anti-Corruption Commission nĩyo ĩhetwo hinya ũcio wa gũvet andũ kũringana na chapter 6 of the constitution, kana nĩyo ĩroraga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ ũrenda kũrũgama rĩ, nĩ ahingĩtie gĩkĩro kĩa morality na ethics ciake rĩ, nĩ ratiri-inĩ rĩ, nĩ njega atĩ no athiĩ kũrĩa gwetha kura. Rĩu ũrĩa twĩkĩte twĩ ta NCIC nĩ gũcaina memorandum na EACC atĩ EACC yaheo candidate nĩ ĩrĩtũragia candidate ũyũ rĩ, nĩ mũndũ waragia ũrĩa ekwenda, nĩ mũndũ ũrumanaga, Nĩ mũndũ incitaga andũ to violence? Nĩ ekaga maũndũ ma kũrehe thayũ bũrũri-inĩ? Koguo hau nĩho wanasiasa kana ateti makamenya ti mũthako tũrathaka, twĩ serious mũno. Mũndũ agĩte kũheo clearance ya ethics kana ya chapter 6 of the constitution o ũndũ wa kiugo kanua na kwaga kunĩra kanua ithi. Thank you mũno. Asante nĩ ũndũ sana. Wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkĩrika ciĩgiĩ ndeto ici cia NCIC na ũhoro wĩgiĩ mĩario ya muku na rũmena, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe na ndeto ici kũgeria kuona mamwe ma maũndũ macio ũrarĩrĩria ũhoro wamo ũrĩa magũkorwo makĩrutithio wĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Akenya matigũkorwo magĩikara na wagagu. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro.